highly congratulate, and these accolades come. Hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watonyire gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yahingire macukuru mothe ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Almighty God, who in your wisdom and goodness. Mweri ũmwe na nuthu rĩu ciana cirĩ mĩciĩ, no irio iria ciagũrĩtwo ciothe macukuru-inĩ itũraga o kũu. Tondũ mwaka tamu ĩkĩambĩrĩria kwĩna indo ciagũrĩtwo macukuru-inĩ ma natharĩ na ikaheanwo nĩ county government. Rĩu tũkũrequestaga county government irio icio cinengerwo ciana kana mĩciĩ ĩrĩa mĩbataru kũrĩa kũrigicĩirie thukuru icio cia nursery school. Na kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩire gũtherera kwa mawĩra maingĩ bũrũri-inĩ na mĩciĩ mĩingĩ ĩkagũmĩrwo nĩ wagi wa irio, mbunge ya Murang'a ĩkĩhĩtũkia irio iria cirĩ mathukuru-inĩ ma nursery kũheo arĩa matarehota. And taking into consideration that there are families who are going hungry. The Speaker, I support the motion, and the motion is very good because the mover, who we can say is a wise and bright person, is trying to look into ways where we don't find those foods into waste. Agĩtemania ndereti mbunge-inĩ ĩno MCA wa wodi ya Biri Duncan Muturi no rĩtie ministry ya gĩthomo kũhĩtũkĩra mbunge nene marekererie irio iria cirĩ mathukuru-inĩ ma secondary na universities. Ndehoya thirikari nene kũgerera cabinet secretary wa gĩthomo onao meke oro ũguo macukuru mothe marĩa me thĩinĩ wa Kenya ma secondary, tondũ tũtiramenya cukuru ikahingũrwo rĩ, mathondeke committee ĩrĩa gũkorwo na BOM na directors ya gĩthomo, irio icio ci distributerwo andũ, tondũ ũrona ciaikara ũguo na tũtiramenya cukuru igacokwo rĩ, twahota gũcoka ningĩ gũcoka kũgĩa na hathara nene mũno ya irio iria cigũkorwo ithũkĩte. Ndereti ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Eric Kamande na ambunge angĩ. He is requesting the CC in charge of education to consider at least giving those foods to the needy so that they cannot be wasted. I would also add, if the mover can consider those kids who are in nursery school, ECDs, they are so vulnerable right now, and I'm very sure most of those kids who goes to those public ECDs comes from very poor families. It is a good idea when we say about that, but one thing, no, there is dislocalization of teachers. Our head teachers, mostly from Murang'a, come from outside Murang'a. How will they be their movement? Thutha wa kũmĩarĩrĩria ya hĩtũkio gũkĩrĩkana atĩ andũ a mbere gũthaĩrĩrwo na irio icio nĩ mĩciĩ ĩrĩa yumĩte ciana iria irathomagĩra natharĩ icio, kuona mĩingĩ ndĩkoragwo ĩhotete. Will as many as are of that opinion say aye? Will as many as are of contrary opinion say nay? The ayes have it. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.